Nĩ mbura ĩrĩrĩirie Gĩthandana mwena wa Waithaka Pathenius ndagũrĩti ya mũhuro aikaria gũkũ makĩgagayio nĩ maĩ ma mbura marĩa maingĩrĩte mĩciĩ-inĩ yao matukanĩte na gĩko gĩa cioro iria cihũrĩte maĩ. Tutigwa gũthiĩ kĩoro tuikate ũguo na ng'aragu tutiragũra irio turagũra gambuti tondu tũgũkĩrwara tũgũgĩka atĩa gũtirĩ gwa gũkoma nĩ mwona indo ciothe cikũra maĩ igũrũ turokire kũrehwo hwaĩ nĩ taxi ĩrakuoma gũkũ tũgwĩka atĩa na mũndũ wa taxi no aratũchanji yote chota. Aikaria ya moigĩte matireire toro makĩgeria gũthara indo ciao angĩ makĩhinyĩrĩrio kũhoya ũraro mĩciĩ-inĩ ya arĩa matahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa mwaraho wa maĩ makiuga matirerĩgĩrĩrio ũndũ ta ũyũ. Unga iko juu ya maji. Hakuna kitu unaweza saidia na mtoto. Uko na huyu mtoto, uko na huyu mwingine, uko kwa giza, umbu zinacheza kila mahali. Tafadhalini tu, sisi tunaomba tu msaada. Juu ya nini? Hao watoto hata saizi as I'm talking right now, wangu wameshaanza kushikwa na joto. I don't know what will I do. Tagonjeka hapa. Kitu hakuna, hatujakula kitu. Lois Mwihaki ũrĩa tũkoririe na matarania maingĩ ma indo ciake gũthũkio nĩ maĩ oigĩte rĩu matirĩ na wĩki kuona na gũtirĩ mũtongoria ũrĩa ũreyumĩria kũmateithĩrĩria. Thĩna ũyũ wothe nĩ tugĩte mbu ĩno na tũtitwetĩkwo nĩ MCA nĩoĩ ũhoro ũyũ agĩũka nginya akĩona nyũmba icio cihũrĩte maĩ mwaka ũcio ũngĩ akĩrehe karavati gũkũ na kagoto ke harĩa na ndarĩ acoka kũndũ gũkũ twamũhũrĩra thimũ augaga e busy twakĩrigwo e busy twamũthuraga akoragwo e busy kũndũ kũngĩ na gũkũ itũ ndangĩũka gũtũrutĩra wĩra. John Kenyanjui ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũrũwe itũũra-inĩ rĩrĩ oigĩte indo cia mũgũnda wake nĩ cithũkangĩtio nĩ maĩ macio magĩikia ihoya kũrĩ gavana wa Nairobi na thirikari nene kũmateithĩrĩria. Kĩrĩa mũndũ arerĩgĩrĩria nĩ kũgetha ndekuona kuo no tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na ng'aragu tondũ rĩu irio ciothe nĩ thũkie mĩgũnda. Rĩu koguo ngoro nĩ ngũrũwe tarĩu he neighbor ũmwe ngũrũwe ndaramenya kũrĩa iraire ndanaciona. Sasa ile uko kwako umekaa vizuri unakula. Watoto wangu hawajakula mpaka saa hizi, unga ilienda na maji. Hata ukisema utaleta chakula, hiyo chakula sitakula juu. Choo nitaenda choo kwa nani? Mtoto mwenyewe ameanza kuwa mgonjwa. Tafadhali tusaidieni. Na kuo kaunti-inĩ ya Tana River makĩria ma matũũra 11 nĩ mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ mĩhang'o ya arĩmi ahũri biacara na ũkui gĩtharario kũrĩa ngari 10 ciremetwo kumĩria magetha mao nĩ gũthũka gwa barabara iria imwe cihũrĩte maĩ na itingĩgereka. Kama mtu amegangana na ni mkulima amelima 13 acres lakini means of transport sasa imekuwa shida, itakuwaje? Amegaramika 500,000 amepata 20 ama 40,000 kwa trip moja, gharama ambao anafanya ni kubwa kuliko hata ile amelima nayo. Rĩu nĩ marahoya thirikari ya kaunti na thirikari nene kũigua kĩrĩro kĩao na kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩkinya magetha mao thoko-inĩ kuona aingĩ yao nĩ mathiĩte hathara ya makiri ma mbeca. Hapa serikali ikuje tusaidie. Kuna magari saloni hapa, kuna magari imekwama pale itatoka kabla miezi 6. Ona thengio wa aikari matũũra-inĩ ma Waithaka Pathenius gũkorwo makĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ, ciĩranĩro ici itirĩ ciakinyanĩra, aikari aya magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka rĩrĩa mbura yaura. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.